Njenga Matendo nĩ ũmwe wa aikari kuma mwena ũyũ, akiuga nĩ thoni nene mocarĩ kwaga cioro cia mũingĩ, kuona cihũthĩkaga nĩ atumia, athuri nginyagia ciana, no rĩu othe aya matũnganaga mahuti-inĩ magĩetha gwa gwĩteithia, ũndũ ũrĩa nĩ thoni nene kũringana na ũndũire witũ. Mochari hii haina haina ile huduma ya mahali pa kwenda msalani ama choo, nikitumia jina hilo, kwa sababu miaka yote hiyo hakuja kuwa na maono wala hakuja kuwa na mpango wa kuweza kuhakikisha kwamba kuna mahali ambapo watu wanaweza kwenda kwa haja. Oho aikari aya nĩ mongereire kuga atĩ nĩ makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ, kuona harĩa mathiaga gwĩteithĩria nĩ hakuhĩ na rũĩ. Chini kuna mto na hiyo mto bado inasafu watu wengi kwenda na huko chini. Sasa tunataka bado tuangaliliwe hiyo mto kwa sababu inasaidia watu wengi sana kwa sababu ya mazingira. Rĩu aikari aya nĩ mahete kaunti ya Naikuru thikũ 90 kũmakĩra kĩoro. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjiru wa Boro.